na riu ni ikereka ria gukorwo tukimenya mugeni wa umuthi na mugeni wa umuthi ha ni tukwamba twina kindu tukuhariririe wambe umuone na onake no Kameme TV reke twambe tuone nigetha tukorwo tugithie tumenye mugeni wa umuthi ni uriku. Yeni kiere uthoni wao iwaga charu kari wake kari kirathi kuracia kacharu ni uthoni ucio thio kiracerie ni wira uguo wiracerie Toka hotengete ta kihi gitumitwo rugio. rehe thani nyingi reho na cumbi uria nie ni nyina wa cuka neno ni list ya indo iria ni ndirenda micuto ena mikanyete ya igere njikiraga namba 42 no kuhihe mundu urandika ngukwenje arereire niko arugire ngukwara iyo kwanje ni ya juzi ngoja ndirahewa hagwa kandirege ngiva na ruthingo ici nĩ cia gũtukĩrĩrithio guo wothe ici nĩ cia gũtukĩrĩrithio guo wothe ndathiĩ ũcenjie nguo ũmũcokerie Oi mama ndathiĩ ũcenjie nguo cokie mbeca ici gwetho ngai na nindakena riu nitona woka wi mundu wina ini njega na meciria me ndoka gũkindĩra ũyũ ũritũ ikwenda mangi kairĩtu gũkũ nĩ gwakwa na mũthuri wakwa na ciana kwa mwana wakwa mũico gũciara nĩ mũkũrũ gũgũkĩra na ndũrokaga kũnjĩra mutumia ndacoka bara ũroneka nĩ ũgũthia gũkũ waingĩra tondũ ona tũgũrũkĩte kana kĩongo kĩu gĩaku umuthi wa studio twina ucio etagwo wa Gacaru na aroria araheo hagwa kari age ngima na ruthingo waragio gwa Gacaru Ndikia ndi wira-ini. ucio ni wira wa kwenda kana wa guthomera Ona ndiu ona tita kwenda ona ti guthomera ni ugurukuri ni gwikora ni gwikora wakuririo hana uguo serious ngai riu ngukwira atia ni na ndi munini ringi ni ndaragia ngaria ringi ngorio kaundu uria ngucokia ni tondu ringi ona ni andu agima ringi maranjuria kaundu ri ngaigua mauga he na ni atucinura ungarigwa atiri ndacinura gucinura niki ona ria twakoragwo no tugithoma na kiri ndaragia ringi magatheka ngariguru matheka andu ngaikaranga niguo ndiracokire ngikimenya na ngimenyera wa Gacaru njitagwo Gacaru ti wa Gacaru ni ritoria muiritu kana ri ndiui ndaheirwo ni macangi ndaingira fundi ino Gacaru ndire no yothaki riu ri Gacaru geithania haha kamera namba 1 urenda ngeithania atia ndu no nyanjie kugeithania nginya tugutuke ni we mwega ni ndamugeithia inyu murenjirorera niguo muranjirorera na ni ndimwendete na ndi na mathiko muboa ati turaheo hagwa katuri ngima na ruthingo atiriri andu acio ri mati riu tondu ni twakigairwo magairi ati riu ni tondu ndi muiritu ri hau hagwa katuna hena ng'ombe na hau thutha bas mugunda na broti na ngari ri ni ndikohu riu ngakirigwa atiriri ndikire ngwaga ngima ngagite ndikirutaga kumbia kwenyi ukaringithia ruthingo ngagitekithia gagituika gito riu ri ritwa riaku ndiriko ririku Naomi Wanjiru Mbogo Chege Mbogo ni kindu Mbogo ni baba ucio ndio wakinjiarire ucio ni wa guciarire na Chege arakihikia juzi Mbogo Chege ndi wa Mbogo na Chege urare tumirira Mbogo ni baba tondi gwa kurira kia Chege niwe people Chege niwe people waciarirwo ku ndaciarirwo Nyandarua gwitu kwanyu no wona we ha meja utanakinya kasukumite na Nairobi ukinye rurie ha Mo7 ha kahi ndugikinye ha utanakinya weru secondary ri hakiri na stage itagwo kwa meja abata na fareo matura primary school kuni kundathomeire gatura hakuhe na handu hetagwo gathundia andu agathundia kou ni ndakumenya ni wakumenya kou ni kuo ru kwa Mr Mbogo kou ni kade mwale wako ugiciarwo wathie cukuru ri wetiragia niki ungienda gutuika ndeciragia horo wa gutuika ta muthigari uguo ni ndendete muno kurangira wadauriga ngaiga haranjikarĩtie guka na kĩrĩa kĩndigicĩirie ndĩ hau mateti shemba seriously undu tocio ni ungiangenirie ko ni gwakinyanirire wendete kurangira andu yani kai kuri mundu wenda kuratha ona ni atiriri yani
ni tondu nga wakuona ruko ha hena mundu ura control ire hatingihana u ya ndundu tatu ni ndaigua ngienda toguo ya traffic kana mamu AP ona ndiamenyaga no ni riri ngorwo handu ndiraria na andu makaigua irungu cia no horu ufunjo icio riu nicio ngai ciagiukire riu guku kanua ogigithie class 8 ngithie atiriri urenda kunyandikithia guku no wandikwo no ndwe riu nie ningikorire riu ndatwa gucinura nigukwira wiharirie ndwe riu ndiciuria ingi riu anjia kunjuria ndariguka no ko nguma haha nyanjitie kwirwo ngure thuti ndona wira acaru ni ukuinuka ta njira atiriri ndeka mwico no ngeinuka tutuike serious reke tutuike serious riu ria mbere please ria we serious riu biu ni ndatuika serious riu ri ungikura ni maundu mari kuririkana gwaciarirwo gwa itonga kuri kundu kwakoragwo na gate hau kana kwanyu ni nderaga mburu kuri kundu donaga gate ngamaka ingi kwanyu ni kuo kuu donaga tikwitu tuonaga gwitu kindu kiria kiari kuo na andu itura riria aria manjui ni moikiria kwari ni kwari matatu yandikitwo safiri salama kwa bogo wa muiga igwetagwo kwa ngati gwitu na ndungioire mbura no horo cio wagwitigirwo no wangenagia muno to gwitu na ndungiokiri oro ugu ati ukinyerugirio gwe mwena uri ungi baba witu ari mukari muno no ni atutigiria huruke ohoro na uguo no gwigwa ati undu ucio riu niguo ingiririkana gwitu kwari ni baba witu ari mukari na ari ng'ombe nyingi na ngari ukiuma riu ukirikia class 8 ugithie wathire secondary ku ndathire Ndaragwa urenda gutuika borithi riu ri riu nwamenya wa secondary wambagiria guthoma ringi ukoragwo na ngandu wathomete riu maundu ma megukora kuru wakoranga titore ureciragia ona ni waigua nginya ni wanjia kunyitwo ni ciagago ugathii ukona anga mathomo ni marituhire riu nona riu maundu ta macio anga natuge atiriri guthii ucenjetie uria wendaga gutuika ugekora hi niguo ona uguo na ndingetindani ona ukona ngondo ndu cio ndwari ona undeithie kana ki na hihi no tondu tabarire no nitumagiriria andu ri ni thina uriku uri waria munene muno thina uria ndaria munene muno ri ni ndaigira industry ino tondu ni twathia ringi tukiambiriria ri twathia ku entertain customers mikawa-ini reke twambe tutige kwamba kuingira lakini tondu ni tugukinya hau okay ukirikia form 4 riu ringi ngioya ngifundithia beauty cause ya mieri riu na ndiona urugari wa gutuika ukiaragia ng'ara ugituika no ni ndahinyiririkaga tondu nona riu ringi kwa saru kana ndambire ngiona wira ri wathiaga ungikiuria wira na ngiwona na ngikiura ngioturia ngiingira wira wira riu customer kaka andoguo akanjuri akauga ati we ni egufuata raini ni egufuata raini hari ura mamenyerete ndamo ngari gwatiriri riu uyu ri arecirie ndiuyo naki ni aramenya gwitu no thina nyandikwo ni baba gukama ng'ombe icio ciake ciothe atindaga agetha andu ago ngakigwa tumaruru uguo ngaigwa kurituhwo ni tuge atiriri uhoro wa gukorwo wi mugeni handu ri gwitigirwo tondu nanie ona ni ngingira salon nyone na character yaku ndiari yaku ni koguo ndirahaha kuria gutari kuo by the way ndi guthaitha riu ri Ngai ni agiteithirie ngira madam ucio hau atiriri riu tondu ndiraregwo muno ri reke njukage tene guku ngamba ngeka utheru ngagithambia kuu ngathambia nduraya icio ngahura icio wega ugaikara wega ngahura tauro rugu ngaikara ujete at least ngona kamusa magikuregire ngigithii uguo ni ndoithiria uria wanyitukia ri muthondeke piu riu ngikinyitukia umwe mutumia we uguo mukura kurugu ari na tumiaka ngimukumutharu haria sinki-ini ndamuthambirie akinjira kuma riria anjirie guthi salon ndari athambia uguo madamu yari hau uguo yari
Yes. Ikiuga nayo nĩ kwenda kũigua mokoma. Macio. Ndĩrakwĩra utiga tacokire kũrema nũũ rĩu tondũ nani ndũĩ rĩu nĩ ndakĩnyita customer na rĩu nĩ ndĩrakĩigua yes. Wewe mũndũ. Atũraga oragio ndĩrathire ku. Ũcio nĩguo ndũra wambire kwambia gũthũkũma gwaka hau ũcio nĩguo ndũra ndaiguire wa ngũtha mũno kũregwo nĩ customer. Hĩndĩ ĩyo ũrathũkũmĩra kũ gũkũ Nairobi? Kĩricũ. Kai. Wathite Kĩricũ gwĩka atĩa? Kĩricũ nĩkuo kwĩ my sister kũu nĩkuo ndathire gwake ngĩbundithĩria kuo koci ona kwenja no njũĩ hau no hokaga customer na ngamenja ngĩcoka ngĩũria wĩra hakuhĩ na hau koguo ngĩona wĩra kũu. O wa saruni. Wacokire gũka Nairobi atĩa? Nĩho rĩu tũrĩ. Rĩu nĩ kwenda njeru kũrakara nĩ ũyũ. Tondũ rĩu ona rĩu nĩ tarangũma ngatia afu no menye mũndũ no oragia tũwĩra. Rĩu gũkũ wandĩkwo. Gũkũ ndandĩkwo rĩu ndĩrona rĩu we nawe rona ndĩrona rĩu nginya wĩra wakwa. Ũrakũmwona wĩ mwana wa ngati. Rĩu na he hĩndĩ ĩmwe customer akĩrĩkĩrio twist cietagwo Sangita ciatumagwo ndaihu mũno. Rĩu tondũ hene ũrĩa arenda amũfix gũkũ nĩ ũndũ wa haha thĩ rĩ. Ithe tũkĩo tũrĩkĩrĩrie gũkũ kĩ? Ena kanovo. Rĩu tũkakĩmwĩra atĩrĩ nyitĩrĩra gũkũ ĩ. Gatigacomo indo kĩ tũtũ haha ona nĩ ũkĩoya tũtangaga andũ. Ndamwĩra nyitĩrĩre rĩ ndaraigua. Nĩ ndamũgũthũkĩire. Ngĩmwĩra ndũnyite kana gacomo karanjia hakũngũrũkĩra. Ngĩũĩ customer ndakũmagwo. Ngĩmwĩra ndakũmagwo ĩ. Kĩrĩkie kũmũfix ucoke ũmũrĩkĩrĩrie ciothe. Haya. Ndamwĩrio ona yo ngĩka atĩa. Na ngiuma nja na ngĩthiĩ hau kioski-inĩ na ngĩgũra iria. Na ngĩoka ngĩkathi hau ngĩanjia kũnyua. Hĩndĩ ĩyo ndaigua nginya ta ingĩmwambũra kana njine kũu mahĩũ thĩ. Hĩndĩ ĩyo ndakarĩte. Ngĩũrio ũrenda atĩa? Ngĩũrio nĩ ũrenda wĩra? Ĩ no ũyũ ndikũmũtũmĩkĩra. Ũyũ na rĩrĩa rĩothe agoka niĩ ndũkananjire ndĩmũhutie kĩu gĩake. Ũnaigua nĩ ndĩrahĩrana thĩinĩ nĩ ndĩrenda gũgĩthondeka tondũ ndũgĩgĩathana nĩ ũndũ wa ũngati ũyũ waku wa gũkũhana. Rĩu rĩ warĩkia hau wathire kwa uma saruni ĩyo? Ndauma saruni ĩyo rĩ ngĩũka kwĩ my sister ũngĩ bado warĩ gũkũ Nairobi. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũreciria matawa? Rĩu ngĩkiuga rĩu nawe matawa maya magakĩmũrĩka ndagĩkua ika matawa gĩkĩ ndithio rĩu. Na nĩ wendete kuga ũguo atĩ tũkũrĩa twakua? Nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ũguo nĩ kuonania kuona ũndũ ndũrĩkinyanĩra nĩ wagĩkua nĩ wagĩthira. Atĩ matawa magũmũrĩka wakua? Ngakĩmũrĩkwo nĩ matawa maya ma Nairobi ndagĩkua ndigũkĩruta rwara itarĩ ndagĩtembe. Ngĩgĩũka gũgĩcerania Nairobi. Hĩndĩ ĩyo ũroka kwao? Kwa my sister ĩtagwo Lucy. Arĩ na hoteli harĩa Dandora phase 4 andũ hetagwo Mwanzo. Kamuka gake getagwo Mwanzo. Rĩu ngĩgĩũka hau tarĩ o gũcera oro ũguo rĩ. Wamũhũrĩra thimũ wamwĩra nĩ ũroka? Ndĩaki. Thimũ ndĩrahũra na ndathi kwa mũndũ ndithia kinya hau anyingatithie. Ngĩkĩmwĩra kwerwo atĩ nĩ ndoka na ndoka gũce. Ngĩingĩra na hau thĩinĩ ngĩanjia gũthambia indo harĩ mbici mũno. Nĩgwĩtua rĩu. Ngĩcikonyora ngĩingĩra wĩra. Ngĩkorwo nĩ ndaingĩra nĩ ndambĩrĩria gũkorwo hau ndĩ wĩra. Nĩ kũrĩha mũrangano? Tiguo rĩu nĩgetha ona nĩ ũndũ wa thani ya mboco. Ũgĩcikonyora? Ngĩcikonyora. Haya, rĩu okay, Ngai nĩ tuge Ngai arĩ mwena wakwa kana Ngai nĩ agĩteithĩtie wa thambagia indo agakĩrakara akora tondũ rĩu ngĩrwo uma indo-inĩ ũthiĩ kũrĩa mbere ngĩmwĩra ũĩ mauka customer cianyu cithiĩ. Niĩ customer nĩngũcikũma ũru mũno kũ na gũkũ. Haya, tũgĩikaranga. Ngiuga atĩrĩ ngĩmwani ndĩrenda kawĩra gakwa. Ngĩmwani ndĩrenda kwendia matunda. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ gũthũkũma ũthũkũmire nĩ wendo nĩ ũrenda wĩra waku? Nĩ andĩhire. Ndandũmĩrire by the way. Hĩndĩ ĩyo ũraikara gwake? Ndĩraikara gwake ngaroka gwake wĩra ngateithania na andũ nona na gũkũ riko ona ngahũra magego mũkinyi na ndawa yake na kila kĩndũ. Rĩu ngĩũra atĩrĩ rĩu nani ngũgĩtũra nguithwo nginya rĩ. Ngĩmwĩra nĩ ngwenda kũiga kawĩra. Kawĩra gake gakwendia tũtunda. Hĩndĩ ĩyo mũraikara kũ? Mũkawa harĩa ũrĩti haraihu na gwake Brot kũrĩa ikaraga. Nĩ kũu? Dandora phase 4. Arĩa mahingũrĩire TV nĩ maranyora makandirikana. O hau hake mũkawa-inĩ rĩ ngĩakĩrwo akĩnjakĩra na mbeca ciake na niĩ. Nĩ mwega mũno. Ndũkĩambe ũmũcokerie ngatho. Reke njokerie mũthuri wake arĩa kũrĩa rĩ tondũ my sister nĩ erĩga gũtũtiga. Aroma makwega kura. Mũthuri wake etagwo atĩa? Etagwo Mr. Jackson Kanyari wa Gĩcũkĩ. Ndĩmwĩtaga shemeji kana ngamũnania she. Rĩu rĩ akĩnjakĩra no rĩu ndina tũbeca twa ndĩ natuo rĩ no nĩ twaburugana mũno haha na aruti aya wĩra na rĩu ndirenda kũmonia atĩ nĩ kwa my sister tondũ wĩra ũkĩrĩ wene na nĩ no ngamonia nĩ ndindage haha ngĩthambia indo icio na mwanya na haha. Haya ngĩakĩrwo gakĩoski
kega wega na thitima ngĩgũra tũbeceni twega ngĩgũra twa apuroni na ngĩhaiga he hatheru mũno customer oka rĩ maratira njũria matunda mũno marenda kĩ nyeni ni madaima nĩ ngũtinangia nyeni ngaiba ta ngũkua mwathani marenda nyeni andũ a matunda matunda rĩ matiragũra ũrĩa ndĩrendaga ngikiuga ici nyeni mũretia rĩ nĩcio ngũgĩra nĩ mũgwĩtĩkia ngĩrehe ngamba ngĩringa atĩ nditinangagia ngĩingĩra thikũ ya gatatũ ndahurĩtie riboti kahiũ ndageteithia andũ aya akĩrĩa gakĩnoro gakĩagĩra tũtũ twĩrĩ na ngĩrehe nginya irigũ rĩu nĩ kũnũraga marigũ na kĩ na kĩ reke ngwĩre ona Ngai nĩ mwega na mũkĩre ngumo na ũgoci wangeci angĩkorwo nĩ ndonaga customer tondũ niĩ ndũ gũka gũtinda ũgĩtotia makondo gacoko kanjĩra atĩ mena goro he mũthenya ũmwe anga ndarĩ mũrakaru ũguo na maũndũ makwa cika stress mũndũ agĩũka agĩtotia akĩrĩ hihinya biũ marĩ kĩingĩra kara woi mwathani na akĩnjĩra ndekũgũra ngĩmũria ndũkũgũra ona ndũkũrĩtiga haha ria mũtwe Ngai ũkĩmũgũtha ni na rĩgĩtũrĩka rĩu gĩkĩmũminjũkĩra ũguo ũrĩa mũgũthĩire haha gũtũ-inĩ akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwethie narĩo ndũkũrĩrĩa na ni ndikũrĩendia reke rĩ ũrĩ ũguo ũranyũnũhĩra nĩkĩ akĩndĩha mbeca icio ngĩcite amba warĩria andũ arĩa matotagia ma avocado haha irio mũtokagia indo ciene thoko-inĩ kotangiuga ũcagũrĩrwo na rĩngĩ ona ndũkũgũra ũkamwondoro gacoka kauga atĩ nĩ ũragera hau ĩciragia gũtigwa kĩrĩa ngima namo mũtige mĩtugo ĩyo nĩ mahĩtia mũno rĩu nĩ waigua nĩagĩthire reke tume rĩu hau kwendia ũkĩrĩkia wathire kũ hau ndaki kwendia nĩ kũrũ kũroga kũnyitana na ũthaki rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩkĩona nĩguo rĩu kwambĩrĩirie CD ici cia mĩthako ya ngerekano ithe wa Wanjoyũ Mr Kanyarĩ rĩ akĩgũra kamũthako ka macangi mũndũrũme nĩ mũgambo ngĩingĩra kũu nyũmba hwainĩ twambe tuoe thimũ ĩmwe tu ndaihoya hello we Sami wagĩtirito yoyo niĩ kengere niĩ thekete icio nona ndĩrungu wa menda ndara tiere Kenya dedication is a mwasa mteke kuma mwena wa Naikuru nĩguo na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kuona Gacarũ actually niĩ ngoragwo ndĩ fancy mũnene mũno wa Gacarũ ndũkĩmũgeithie Gacarũ we mwega ti Gacarũ we Gacarũ ndĩ mwega Gacarũ we mwega ĩni wakora ndĩgata my sister wĩtagwo Naomi Njeri no ũndũ ũrĩa wamakia rĩ Naomi Njeri rĩ kaĩ matakĩnoga to my sister nĩ wona ũrĩa ndanorire ũguo ũkoragwo wĩ mũkari mĩthako-inĩ hihi no ũguo ũkoragwo wĩ mũkari gwaku mũciĩ tondũ mũthuri no akorwo ena stress nyingĩ mũno wagacoka ngwĩra Magacarũ ũgũthiĩ kũraihu tondũ niĩ ũthekagia niĩ ngagwandĩka bomu angĩci witũ ũmũthĩ mwĩtuĩka bomu kuma waheshimiwa makati twandaama koguo no mũine mena andũ gwathari gũtokũranĩria inyuĩ thank you mũno Sami reke tuoe thimũ ĩngĩ hello werũ kũhana atĩa mathĩra nĩguo ũyũ Gacarũ na thimũ yaku nĩ ĩratinũka ma rĩu nĩ ndakũigua ũyũ Gacarũ ndũkĩmũgeithie Gacarũ atia mũndũ wa kĩere gũtirĩ na ũru mũndũ ene mũndũ agwĩtwo thuo wa gũtiga ndagĩkomire mũno ndahũra thimũ ndaroya kĩbindi kĩanyu nĩ kĩendete mũno ngakuona mũno thank you nĩ mũtwakaga mũno mĩtambo-inĩ ĩyo rĩu mũthuri kũrĩa mũkire ikara na cireri itũ wĩkĩraga kĩere rĩu kĩere ndũĩ nĩ wa kũrĩmia nĩguo gũka atarĩ ng'aragu ĩtũtwaraga gĩtindie nawe mũkĩngeithĩrie mũndũ ũgĩtambie warũgorwo karanja mbũri ũkĩra gwĩtindia mwaki thengio mũno werũtindie thayũ geithania mathĩra reke tuoe ĩmwe ya mũico tu hello Ida Wangeci witũ nĩ kwega mũno mwana witũ kũhana atĩa gũtirĩ na ũru nĩ wokĩra na thayũ o wega biũ ũmũthĩ nĩ Gacarũ ũratereba gũkũ ndũkĩarie nake ũyũ mũgeithie Gacarũ wĩ mwega niĩ ndĩ mwega we wĩ mwega
niĩ Gacaru ũnjakaga niĩ ũkangenia tarĩ augaga atĩrĩrĩ kana wakorwo wĩna hũru nĩ ndĩharĩirie tondũ rĩu ũgĩũkire ndũkĩrangira nĩ agĩtinũka reke ndĩkũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria nĩgetha tũrĩkie rũgano rwaku na ihenya no worio kaĩ mũtanoraga tondũ Naomi atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩ amaki angĩkorwo ndarona ndĩ mũnoru wangeci ndaiganaga ũũ bona skati ya cukuru mũhuko ndaũkoraga nĩ ũkire haha ndatũra ndĩmĩkaga ũũ niĩ ndĩranorire ndagĩa kana gakwa ga kerĩ nĩ wanora nĩguo rĩu wĩ mũnoru ngai ndĩrakwanjĩrĩga gũthiĩ gwitũ gĩcagi kwa menjaĩ moranagie kana niĩ ngamera nĩ niĩ nĩ ũrĩa norete wakĩrĩ mũru ndore mwega nĩ ngai wako igwĩrĩire rĩu rĩ mũthuri noguo warageria rĩu tamaka wathiĩ handũ hangĩ nĩ tũgũkinya na handũ hangĩ reke tũgũcokerie tiguo ndĩmwaragĩria nĩ ũhiũkagĩrwo na ndũgatũhenie hiũkagĩrwo kwanza rĩu rĩ rĩu kwĩra atĩ nĩ hiũkagĩrwo ũrĩa wacokerie mũthuri akaigua nĩ egũkũhiũkio nawe nĩ ũrĩa wacokia agakũrora ũguo ndirĩ ndakinya hau ndũrĩ wakinya hau nĩ wĩnyihagia baadaye andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ kana nĩ ndĩ mũthuri nona nĩ kĩnyuma na mũhahe wakweyanĩka andũ matigecirie ngoragwo reke ngũrie atĩrĩrĩ Gacaru mũthuri waku mwacemanirie kũ mũthuri wakwa twacemanirie handũ macakaya-inĩ andũ marathiĩ gũcakaya nanyi mũrathiĩ wendo niho ndambire kũmuona rita rĩa mbere nĩkĩ ekaga ndagĩũkĩte gũcakaya nĩkĩ gĩako rĩu rĩ akĩnyona niĩ ũrĩa nĩwe wanjĩraga ũrĩa nyonire na kĩ no we niĩ ndiamuonire rĩu kumia hau akĩanjia kũgwethana naniĩ na nona already ndarĩ mũtuĩku mũthaki macakaya ambire gwetha thutha wa macakaya gwathikanwo after macakaya marĩ ma relative wao na ndarĩ mũrata waku rĩu nona hatirĩ na wĩra mũnene tondũ gũkĩũrio andũ aya mũgĩtwarĩthirie ũndũ wĩ gĩtũmi kĩaguo rĩu rĩ agwethire akũhũrĩire thimũ nĩ thimũ ahũrĩire na ngĩrigwo mũno tu nũ ũcio na agaikaraga akĩhũragĩra kanjĩraga nĩ wandeire ngamwĩraga rĩu na Ngai tamaka nĩ mwega reke ndĩmwĩre ũndũ ũharĩrĩirio nĩ Ngai ona ngoma angĩaga toro atĩ ngwĩra nĩ wandeire akanjĩra atĩrĩ nĩ wandeire ngakĩmũria we nũ ithe tiwe waheire namba no rĩu agakĩhĩngĩcanga ũguo na tamaka ndiaumire ona mũthenya ũmwe ndĩmũrumĩte ongerere wonaga hitho-inĩ na nĩ ndagĩka ya kwaria ciugo citarĩ njega nĩ ĩmwe kũndanga kwanza kũndanga nĩ rĩu rĩ nĩ maheni tu nĩndamũhete namba na naigua nĩ arahũrĩra nona ndarĩ na raiti cia kũmwĩra ũrĩa wothe ngwenda agĩkũhe ndĩti yes ũgĩthiĩ ngiuga atĩ na nĩ ngwenda kũmenya mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ no ngwĩciria atĩrĩ rĩu nona rĩu Ngai nĩ aharĩrĩirie mũndũ nĩ ũyũ na rĩu nĩ rĩu ũguo ngĩkona kũhorera kwega na ngĩthiĩ ngĩmũria Ngai nĩwe okay agĩkwĩra nĩ arakwenda akĩnjĩra ũrĩa anjĩrire we nawe nĩ atĩa ii anjĩra ũrĩa akwĩrire ũkĩingĩra box na nĩguo andũ nĩ moragia ũguo mũno na rĩu nĩ ndigagwo atĩrĩ ndikanwa ndakĩrirwo nĩguo andũ othe makĩragwo tondũ andũ othe makĩrĩ ahiko aingĩ mũno na arorwo noru ona ngĩahonoku karigwo rĩu ũyũ mũhonoku ũyũ rĩ ahikĩkire atĩa ũkĩingĩra box ngĩingĩra na ũkĩoya nguo ũgĩthiĩ ngĩthiĩ ũgĩkĩhũra kambĩ na ndũrĩ wauma ngĩhũra kambĩ kũu na ndirĩ ndauma na andũ nĩ manjũĩ no rĩu wega ũrĩa wĩhorĩ we nĩ anjũĩ ona nĩ agũraga CD iria thakĩte na ngwĩciria nĩ akenaga mũno nĩ niĩ tondũ by the way ona gũtirĩ ũndũ ingĩaria atheke nĩ amenyerire onaga rĩu tarĩ nomo rĩu andũ makĩanjia kuga ũcio rĩ nĩ megũikarania mũtumia mũirĩtu ũcio ahananga kĩ mathethũkire mutangojea kũu ndirauma twendaine mũno na ndĩmũgeithie harĩa arĩ cege wa mũgũre nĩngwendete maithia rĩu rĩ tũrĩkĩrĩrie mũthako waku rĩu rĩrĩ harĩa wokire kwandandũka rĩ harĩa wandandũkĩire nĩ harĩ biũ harĩa ndandandũkĩire rĩ nĩ mũtumia nĩ mũthaki wĩtagwo Mwaradia yani nyamũ cia twambĩrĩria rĩ twambĩrĩirie rĩu gũthakagĩra mĩkawa-inĩ kĩ ũguo mũthaki mwĩte gũtinda ngĩmuga haha rĩ mũthenya ũmwe akĩrĩhũrĩrwo thimũ akĩrega akĩhoria na nĩ marĩkanĩte na ũrĩa twathiaga nake kĩwanja
gugituika ng'ania na nigwe ndete guthaka na ni athakaga wega tiga ni kaguoya kanini akoragwo nako ri tutimwite ngitwo ngithie ngigutha wira we watirite wira ni wekire wega to ndingioikaine ndigukugwata no ni ure no ko ndioi andu makiambiriria kuria namba cia gacaru muthaki uria nona ngethie ngimenyekaga ndagike hindi mwe ni ndagithakire na Magi etagwo Magi wa gacurio agithaka ithako ria maithori maruo ngithaka ngitesa ciana hau ndari ciari cia my brother ngicinyarira twari na kihigi tagwo wa Ngai no ni muthuri sorry wa Ngai tukinyarira ciana ndari riu mutumia wa kwendia kambi kiari ari o muthuri no riu ni kihigi etuaga kihigi riu nona andu akombora broti nona andu aria me thina me ururu ni thina ni utuma ringi ona mundu akorwo muru fiu na tikwenda ringi ni maruru maria mamu my brother nake atongete ati akirwara mukagithii Saudia tukimunda kau na muri reke tonyarire andu reke ciana ciene irire twathakire part 1 nginya 4 nyamwe ona gwikundu andu matenda kunyona wanditigiraga rimwe kwaje tungicemania na mundu wangeithie juga Ngai maithori maruo ngimenyeka nayo riu ni uria njoire iguru na mwathani amukire ngumo nogo cina rathime Magi haleluya tondu maithori maruo nimo manginyiti hari andi andu magigitia namba ciakwa ngithaka na andu ndimwire to nginya thakage kuria kuru nina no hunjie tamakaheagwo wira riria ri ai ukakahora ukajira hindi we ngigoka kuhunjia niguo ni ugoka gukihunjia no andu no magwitikio andu matiite ona andu magira atiriri Ngai magihonoka ai no mahonoke angikorwo rauga wi munoru bas ora ndire na kiuria kingi riu ri kiroto giaku ni kiriku kiroto giakwa ni riri ni Ngai atume ona ni ciande ciakwa mundu anginyari akona mbere ona ni nduike uteithio hari andu angi na mundu akauga gatigane gacaru toguru njuga gatigane macangi niguo na kiere ni ndakugeithia ona kiere tuthakaga nake no wandumburire haria ndatigarite reke nguri atiriri gacaru mundu ni athiaga uguo mugathaka na mundu nginya ukaigua tari muthuri waku ni uria muthakire ni tuge reke njuge hakwa apana ni muthako mutheri akiri gwitua ni gwitua taru iria ndia kuroga ni ndaroga tareke nguri atiriri mutigethekaga muno thutha wa guthaka guthaka kana kunegenania tondu ringi uthekire watuma tucokere watutera matha no hindi ru twike wanja tukira na ngati ari hindi ru nugo tuiguaga wega no menya ru ringi nicicoka ikarengwo kuria guthukire niguo maita maingi ni tugucoka ringi tutheke wakiuga no hana we nawe ri ni tutheka kana ka tukanegenania tanjira tiriri tari wongiariria mundu urenda kwambia guthaka kuri andu mendaga kwambia guthaka na matiui we wambirie gukururia nduka akururia hoteli-ini kuri andu nao marenda kwambiriria na nduka na matire marambia nginya miariro tariria mundu haha mundu urenda kwambiriria guthaka kana kwambiriria undu o wothe riu ngumwira atiriri kirie nakio kiria we nakio urumie na Ngai akurathima na kiria unyitite na uria wendete Ngai ni akinyanagiria tondu na ndikaitu kanini ni ndathakaga Sunday school ni ndathaka mithako ya ngerekano nginya ngahurirwo makobi ringi ona ngatongoria na kiria we nakio nikio Ngai agukurathima na ndukakue ngoro tondu ona kuu no twagitunya guku twagibundithagirio gakihenio mbia itinauma ukainuka uguo na maundu ni maingi no ndigukwira ati ndugathie na mbere riu ri thiini wa mithako ri wendaga gugakinya ha nyendaga kwasa uthakire kinyambe ndiuge ri guthaka ni ngatiga guthaka ndakua tondu ndiandikitwo ni mundu niguo rira kana ngare mwokuma ona tikure mundu no ngiaririe hau uriri na no kanua niguo tukiuga ngatiga guthaka ndakua uthaki ni kindu kiega muno riu ri na uria ingienda riri ingienda ngorwo na nduike producer gire andu mithako thiini wa mithako tariu kiumia giaku gikoragwo kihana atia uria ngoragwo ndibangite uhoro wa mithako mugathaka mandi mugathiku riu no ni njukiraga ngoka guku we ukiraga ugeka atia ni njukira ngeka maundu maingi tondu ni tutithakaga muthenya haria njikaraga ni njigite nduka na ni nyendagia tiga uguo nyendagia nginya nyendagia hakuna o ndio muruo ni Ngai mwega ni ndumaga ciuma na atumia bindi Justin watunguya sawa yuni tututumaga makoragwo haria Justin ni megukwira ni megukwandikira makoragwo Justin Justin ni phase 2 mutumaga mutumaga ciuma
tugatuma na migathi mugacoka mukendia o hau hau ni ukugura ni tugatwa tukagirwo ni andu matwara Kariuko na ni twitwaragira riria tukwenda niguo na ni taruna no mutuhe wira tutume migathi ya ibande ici cianyu andu wa gucurania turigi tukandika Kameme TV riu ri ni uri ciana metagwo atia ni de Brian wa Weru Rosary ni wa Jiko Victor Muciri na Shania Mugure ni urongerera niki acio na tiago manene ni tukuo ni tufurana matikarite ndirenda reke mambe magomanwo ni kiria we ni ukongerera gakuoya tiripa kiria ona kono gakandiga kwanje gakandiga riria menyerete koguo riu nie ndirona ndi chonjo riu Ngai aheane tu tungi kuri aria maretia kigo gya kia mwizo ni kiriko kigo gya kwa kia mwizo kambuira tuiganire bahaca ni turaiganira bahaca riu ri ndukireke nyambe ngeithie mami wa Kariuki itaga mwari wa Kariuki na ndimuta wa Karisi nyina gacaru ndigukuri na kugeithia muno mami to hari ori mathani akuhe matuko maingi ngokaga ngakuona ngakena na nyina Asimi nyina George haria wa Megwe niguo na andu aria othe tucianeirwo nao niguo bari othe ya Mbogo to ndatwa kumageithia handu ndikurikia ndinguinga tono wa ngeci na nyime bahaca na riu kugeithia andu othe mundu wothe witanitio na nikana unjui na aria mumenete ndekerai ndiko hana uguo na ni ndimwendete hallelujah niguo ni ngatho muno gacoru reke tuiganire bahaca na DJ ni wendete kuina guku no nginya tuine rwimbo rekereria rwimbo we murata akere tu DJ Rickwe Likwe twende kasi Likwe